TV mururi wakwa na ngakena muno makiria na ningwiraga ni njigua ngwataniro itu ikingenetie ni tondu wa gukorwo ati Kameme TV ni wera kumemerekeria gwaku metha-ini kana haria ukiri wihurukiire ngatho cia mwanya muno ni kiumia tugamanaga haha nigetha tugie na tabarira ya kwibanga ino tabarira tu yegie kwaria ndeto ciegie micii tukirora maundu maria tugumanaga namo o muthenya tutigirire ati ni turahota kuhurana namo uria gutarie na tukahota kuhota nigetha muturire witu ugithie na mbere oro wega ria kwaretwa nie njito muthoni wa Kefas na kuma ria tukirigaine ni ndakigia na kiumia kiega na uniki ni ndagiuka haha turigaine ria twaragia ndeto cia mundu wa gatatu thiini wa mucii na tukirora nginya uhoro wa muiritu wa wina na andu atwandikite micii na anake aitu wa wira tuguikarania nao na tukiranira no tuguka haha nigetha twarie andu aitu nao aria tugitainwo nao aciari aitu arata aitu na aria tugitaga cousins na ritwa riu cousins ni rahuthika na njira itagiriire muno no tugutheria maundu maiganona uria twaguo ni wikania na aciari aitu na acio tugicianirwo nao nigetha gutikakigie na mucio no mukiaga gikeno ni undu wao na haria megukorwo makirugamite na ngaikena muno macambik aitu mahunjite bururi uyu witu na thi cia na nja ngakimwamukira wega nigetha tugikorwo tugikiaraniria ngikwiraga na mbere unjaragiria nao ni ya 21182 mwena wa Kameme TV Kenya haria Facebook itu live na nigetha tugithioro wega ndina Archbishop Harrison Ng'ang'a na ndina Reverend Monica Muga karibuni sana Bishop na Muga nigetha tugikorwo tugigibanga na ngukianjia hahe Bishop nigetha na Bishop ningwenda tugwete o kaundu kamwe ona ungiukaga kuri we ni tondu umuthi ni tuiguire makanitha maiganona makigweta maundu maiganona maria makoretwo makihanika bururi-ini na megi uhoro wa hura mahura matiganite no ni uhoro ona tugithia na mbere na uhoro wa kwaria uhoro wa mundu wa gatatu ari muciari uyu uhoro wa gukorwo ati anake na anake ni marahikania ri na iretu ni marahikania ri ona gwe tutigutukania muno no nyende Bishop ugitugeithia wende twene urakimione hana atia tondu ona tware akumiaria no tukumiaria ringi na tugikiguite kuma kuri we no tugikene no wega muno ndakena ni undu wa mwiroreri wa Kameme TV na ni ndakena muno ni undu wa gukorwo ndina kahinda gaka kawa-ini wa muthi na twatinda muthenya mwega twatinda kanitha-ini na hwa-ini ndarikiriria kuria Kiambu CFF na twakena muno ni uria Ngai arehete mbura na Ngai augire mbura yacererwo ri tukamenya ti mukenu uguo muno augire saini imwe ati ndari mukenu muno ni kucenjia season riria mwetagirira mbura agatwara na hau mbere kana egoka tene na riu ni ndirakenona ni undu wa maundu maria marario tondu itua riria riratuirwo ni igoti ni riratukenirie ithuĩ andu a kanitha muno tondu ni twaruire muno na katiba ino riria yathondekagwo tukona ta igwitikiria ikauga ati mundu ndaka discriminate ni maundu ma sex kana makitweciririe kamuhari kau ri nigekuoyo ni andu mahikania anake na iretu na ni turakenire muno ni itua riu riratuirwo na nikio andu a kanitha ni maririe muno muthi na ningi maundu macio waganu ucio niguo watumite Ngai anine Sodomu na Gomora na thina wa roho ucio ni ugwatanagio ungiikarania na mundu wikaga uguo mundu abagiririo nake kwiririria gwika uguo ni muru ni contagious tari wona ungiuria mundu wambiriirie ku egukwira ni mundu wamurutire kuno ni ugwatanagio urito wa roho ucio ni kugwatania ona mundu mwega muno murugamu wega tari kuri andu twanaria nao mundu akauga we ningi ugacoka ugakora kiuga ati ni kunyitwa nyitirwo ni arume aria angi agituika uguo koguo ni ugwatanagio muiretu kaigwa nake akiuga riu nie ndathire kurara kwa my auntie niguo maundu macio ni mwanjikire hwa-ini ngeigua uru muno na ngimumena na ngiuga ndigacoka gwake ringi no nake uma hau athi haria athire ri nake riu akiambiriria kuonia uria ungi riu koguo ni undu ugwatanagio na maundu maya mothe magwatanagio ni mauru muno menda mundu ndakamagerie koguo eroreri itu ni gwenda ona kuga hari undu uragwetirwo ni president ira na ningi ni uratuma makanitha muno mario muthi araugire ati twike andu counseling makanitha meke andu counseling ni undu wa depression ni kuhinyiririka ni undu umwe muno nginya riu ugatenjira ugahana ta wathuka kiongo ukoraga mundu ugeka kiundu kiuru
riu niki utarani ni mwega na tugiuka Kameme ni tuiguaga wega muno tutari andu aitu niguo Wamunga ni watinda wega ni njui ndatinda wega muno na ningwenda ona kuigua mugweto waku atugeithia uhoro wigi maundu maya ma atumia na atumia tondu ni kindu kiu nyona kwanja gifani muno ni ndiwe niki ona gwatuka ni tukiragwo ti ni right cia ndui karigwo tari Wamunga reke ndie kwaria tondu ni kiundu funny very funny Thank you muno Muthoni ni ndakena muno muthenya wa muthi ni kugia na kanya ga gunyitanira na muthikiriria wa Kameme TV na ndikiuga na ni twatinda wega kanitha-ini na ndikuriganirwo ni kuheana ngeithi cia njuri arusi ni turari kumuona ira na ni mwega na Ngai witu ni mwagiriru nie ni ngucokerio na nie Ngai ngatho ona nie ndi gatagati ka atungatiri aria maraiguire wega ni tondu wa matua macio tondu ugwati uria ukoretwo ho ndaneka nie counseling airitu maingirite undu-ini ucio muiritu ucio agacoka akahika undu uria wema ni ati atigaga muthuri wake nyumba agathie akaguthuka na hau tondu ni amenyerire akaguthuka na hika makuanagiriria na muiritu ucio ungi marari ndugu nake akamwira ndugu ikara kuraihu imagine agitiga muthuri nyumba agatengera guthie na hau no mwe ndekaga counseling tondu ni Ngai ni akimuteithirie ni nyitaga uguo mariboti ari na twana twiri no atigaga muthuri we ona rimwe ni amutigire na githie na kihika wiki igiri o kwi muiritu ucio ungi ogwo nie ndironire ni uteithio munene muno na ni wahonokia ruriri rwitu na njira nene muno na toguo Bishop Wiga kiundu kiu nikio kiahurithitie Sodom na Gomora kiu nikio kiari kiundu kiria kinene giatumite Sodom na Gomora itume marakara ma Ngai maimbirire ona tiga uguo riu turerwo ni Bishop Jova kurakara hanini atuonagie gacaini ga kurehe kabura kanini kana ge gacerere ugakorerera ati Jehova ni ararakara ni undu wa andu aria atamurite kuhikania makihikania ona kana magikomania tondu uguo ni wega kuga kiugo kiu na niguo kiriguo meka kana magikomania tondu Ngai angiari na matua mau ndangiobeire Adamu mutumia angiombete o mundurume ta Adamu na gutangiari mugiro angiacaritie o mundurume ta Adamu na to mundurume tu mundurume wa mundu rora ona Ngai akiumba nyamu cia thi no menye nginya nyamu cia thi na ti andu na ndungicikora ikiruganirira tungikora ikirugamirira ya mweno uyu ungi na mweno yanga ati na yanga ati yanga na yanga ndungikora ni kiundu angikorwo nyamu cio cienyewe itingika uguo niki ithuĩ turenda gutuika ta nyamu ona tukire nginya nyamu na tukire nginya nyamu na uguo Bishop arikiriria ni kuga atiriri andu aria magereire gacira kau ri twihariirie muno kumariria tukimateithagia tukimahoyagira tondu imwe ni ngoma na itikagwo counseling ndireririe andu Bishop ngoma imwe itikagwo counseling ngoma iyo ya muthemba ucio ndikagwo counseling yamba kurutwo yarutwo ahoro mundu ucio ngoma iyo yarutwo riu agacoka akambiriria kwariria honage ukahora ni kiroho kiuru wa mita ngoma ini ngoma riu ri ndikiuria ngumita ona nie no nikuaneirie na saitani reke tuingire riu ni njui ni tukugia na tabarira haha tondu ni ni ngoretwo ndina andu aingi muno maranjira atiriri niona ndirengi na ndire lesbian ni mundu uria wendaga mutumia take na ni mutumia kana mundu mio wendaga mundu mio rongi na ningi na hena category ingi riu iyo kwanja riu niwe thukitie micie riu na iyo ndionekaga ta njuru no ni njuru muno itagwo masturbation mundu gwikenia we mwene na akarikia mabataro make maria abatie kuhingiria mundu ucio no tondu muthenya wa umuthi tukwamba kwaririria maundu mangi ngwendete kuigua woni wanyu wigie maundu ma makirikuo bururi-ini no na nie ni ngenete muno ni undu wa bururi witu kurugama uri uri na kuga riu watho ndukuhituka na tugithie riu direct kuri maundu maya magiturehire haha
wa munga we we mathaino niguo wa mundu na gwiciria ni uri na iretu na ni uri na anake koguo no turaria na bishop onake otaguo indi no turaria uhoro wa mundu wa gatatu kihiko-ini na uria tureta mami na ni mami wa muthuri wakwa ka mutumia wa mundu ri kana mwari wa nyina na mundu ri niho turenda turori atiriri tondu ngui nyingi muno ni ciumite handu hau na turaigire tuwe maundu ma kihinyo twambe tukirore umwe kwa umwe ni turaririe uhoro wa iretu na ni turaririe uhoro wa arata ni twaritie maundu maigana ona megie maundu ma matuma andu mahitanie na umuthi tukwanjiriria reke twanjie hau wa munga mutumia uyu ri kana aciari aya guku ndahika muci uyu ri na ndakora iretu kuo kana ndakora anake kuo andu acio twaguo ni guikara nao atia na kanya kao ni kariku guku muiretu oka akora anake kuo na akora iretu aria angi kuo undu uria wagirire ni kugerio na wa bata muno ni andu acio othe kumenya uyu aya makorwo mamenye uyu ni mwari wa maitu woka nake muki oko ni muiretu amenye aya uyu ni mwari wa maitu ndakora no uyu ni muri wa maitu ndakora na tondu ti undu ungikika na muthenya umwe tondu inyuĩ andu aya inyuothe mutikurite thiini wa background ini imwe mureretwo kundu tofauti na mutiarerirwo ni mutumia uyu muoka mwacemania inyuothe kuo muki na akorwo muiretu uyu woka areretwo murerere ungi titoria mureretwo naguo uguo ni muthenya ni horo wa ku adapt mutugo wa mundu uria ungi oro kahora ugathi ukinyitaga mundu uria ungi oro kahora ako ni muiretu nduka expect ukore ta mwari wa nyukwa uria marakoragwo mahana kana ucemanie na uria marakoragwo makiaria kana muri wa nyina na muthuri waku etueta muri wa nyukwa uria muraikaraga ringi mukijukaga uguo o immediately by the way andu mahikania ni gukoragwo kwigaigai tondu thiko 2-3 kana mieri 2 ni ugukorwo kinanio mutumia wa my brother na ni ugukorwo gicerangirwo no githimathimo uria ukuruga no gatagati-ini ono kau no hari comoka mundu uria ambiriria kwiganaga mutumia wa my brother ndaroka na banjega mutumia wa brother itu ndaroka na banjega na akone brother yaku yake nake agoka akarora ngoguo urogithie hanini uguo hana to kumuikiria kigo gia kumwonia atiriri uingiraga atia guku tari gwaku riu ningi ni muoranwo onoko ni ta jokes muma nacio uguo mukinie kwamba kumenya atiriri ndukuoya brother ya muthuri guo exactly kwanza to uria uroete brother yaku na ndukuoya mwari wa nyukwa uyu wakora ta mwari wa nyukwa oro rimwe umuingirie jokes iria murakoragwo nacio ni ukumathie kahora nigetho mathome o kahora tondu ningi ni abata muno tondu mungimenyana nao thiini wa muturire-ini waku ni megutuika uteithio uria uguikarania na muthuri waku tondu ni mamui wega uguo ni ukubatara kumenyerera mihaka yanyu na umenye ni hamagiriire ni kurugama thiini wa kihiko giaku o uguo no taguo ona wairetu aya makorwo muiretu uyu ndekwenda guthagathagio na ihenya na ina gukirutwo mahitia na ihenya ni ekwambiriria ni mukwambiriria kumenya ati muiretu aya arereirwo kundu kungi na ndareranirwo hamwe na inywe koguo undu uria wina bata muno ni kumunyita ugeni na kumuonia ati ni karibu mucii na akiharirie gugithoma uria kwanyu guikaraga niguo no wacokia wega ndui urio mathaino biso mathina mathina ma Athoni ihiko-ini ri marehagwo niki na maimaga ku especially ndia turaiga ndi ka tukiambiriria na mathaino tondu rimwe magumiire andu muno na ndiu niki gitumaga mathaka na fathaino moneke tario makomeirwo ni uhoro uyu riu gukuringana na kana ni mundurume urona nyina wa mutumia na ithe wa mutumia mari kigio kana ni mutumia urona ithe wa muthuri othe makorwo na mathina tofauti maimaga ha mathina macio maumaga tondu waritwa riu uraigua magitwo ini ro ni Athoni Athoni ni thoni ni thoni thoni ni kuga atiriri ritwa riu riumire gikuyu-ini metirwo Athoni tondu twamona ni turaigua Athoni
na reta andũ metirwo Athoni Gĩgĩkũyũ nigetha ũconoke gũthi kwao ndũgatinda kwa mathainĩ rũ ũgaconoka na no Gĩgĩkũyũ kiuga mũrangarangano nĩ mũnyararano koguo nĩ kuga atĩ tondũ ũrĩa rĩu thĩ ĩcekehete rĩ nĩ tũronana mũno na inĩrũ ũrĩa kwagĩrĩire na tene nĩ tweragwo ta rĩu ithuĩ tũgĩthi kũhikania nĩ tweragwo no ũngĩgatukĩrĩrwo ndũkanarare gwa Athoni andũ acio wagĩrĩirwo nĩ wamona ũgaconoka ũkarora thĩ nĩkĩo maretwo Athoni nĩ tũiguaga Athoni twamona no rĩu ndũĩ andũ nĩmathirire Athoni nĩ ũgũkora mũndũ ta niĩ ngĩtheka na mathainĩ rũ rĩu twambĩrĩria gũtheka rĩ nĩho mũcogotano wambagĩrĩria ningĩ nĩ kwagĩire thĩna wa kerĩ wa mbeca to kwĩna thĩna wa mbeca rĩ mwanake angĩkorwo nĩ arĩ na mbeca na nĩ ahikania no nginya kũgĩe thĩna no kĩrĩa kĩrakosi thĩna nĩ tũbeca to tũbeca tũtũ nyina na ithe nĩ maratwenda tũrona nĩo magĩthomithĩtie mũndũ nake mũrĩi-inĩ oka na arenda kũrĩa tuothe rĩu handũ hau no nginya hagĩe na ciicũ mũgucanio haya mũirĩtu nĩ athoma nginya university na nĩ arĩkia kwambĩrĩria wĩra ndũĩ airĩtu rĩu mambĩrĩria kũgĩa mbeca gũthũkũma nĩrĩo marehaga mũndũ warĩkia gũspendi mbeca harĩ we wamũteithia rĩrĩa ũkamwĩra nĩ ũguo rĩu nĩ wakĩrĩkia cukuru akarehe mũndũ rĩu handũ hau hakagĩa na mũthuri na mũtumia wake nĩ maraigua nĩguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka no makaigua tiguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka at least nĩ agĩeka kaũndũ rĩu kuma hau rĩ kari sentiment kau karuthũro kanini kau ka ũndũ ũcio wakinya wa kũhika kambĩrĩria mũirĩtu rĩu atuĩka nĩ ahika mbeca ciothe citiahama acoke athiĩ he mũthuri ũramũnyita wega gũtirĩ kĩndũ gĩgũka na gũkũ rĩu hau nĩho hambagĩrĩria ũkaigua mathainĩ akiuga nĩ ndathiĩ gũcera kwa mũirĩtu wakwa agoka akauga ndarĩ na ihenya we ndarĩ kũndũ arathi akahurũkanga rĩu agagĩikara hau nyũmba na agĩikarĩte hau nyũmba nũĩ topic ti nyingĩ topic nĩ ĩmwe mũndũ ũyũ muonaga atĩa no wagĩrĩirwo nĩ gũka mbere rĩu rĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũka mbere in terms of ta rĩu rĩ mami rĩ na mami witũ rĩ kana mama thainũ rĩ na mũndũ wahikio wa mũnga rĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũka mbere ta rĩu ithiĩ na mbere ta rĩu ta rĩu hakorwo he ũndũ ũrabatara gũtuĩrwo matua kana mami nĩ akĩingĩra ho mũthuri agĩrĩirwo nĩ gũconsider ũ kana mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũconsider ũ ta rĩu mwanake waku agĩrĩirwo nĩ gũkwamba gũconsider we kana agĩrĩirwo nĩ consider mũtumia wake rĩu rĩ kĩrĩa kĩngĩcithanagia maũndũ macio nĩ mĩrere tondũ rĩngĩ mwanake onire tarĩ wega kwamba kũmenyithia nyina maũndũ marĩa areka kana mũirĩtu kwamba kũmenyithia nyina maũndũ marĩa areka no na tũngĩrora nginya kiugo-inĩ kĩa Ngai ona kana ũndũire mũtumia na mũthuri wake magĩrĩire nĩ kwamba kĩondo kĩao mahikania mambe meherere kĩrĩa meherere tondũ nĩguo maandĩko moigaga ũtige mami wanyu na ũtige baba wanyu na ti arũme aingĩ mathamaga hau no njuge ũguo athuri aingĩ matithamaga kũrĩ aciari ao athuri aingĩ nĩ maikaraga anake aingĩ reke hũthĩre kiugo kĩu arũme nĩ marĩ attachment na anake aingĩ nĩ ũndũ wa kamũgucanio keho gakoragwo gekao na manyina rĩ nĩ maremagwo nĩ gũthama ona no athame gwĩ ithe no ndanathama kwĩ nyina koguo nyina nĩ arĩmenyaga weakness cia mũtumia wake mũno no tũngĩrũmĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire mwanake nĩ agĩrĩire nĩ gũthama gwĩ ithe na athame kwĩ nyina oke anyitane na mũtumia wake mambĩrĩrie mũbango wa mũtũrĩre o ta ũrĩa mũirĩtu onake agĩrĩire nĩ gũthama kũrĩ nyina na athame kũrĩ ithe na oguo wonaga mwanake akĩrega gũthama kwĩ nyina noguo nake mũirĩtu aremagwo nĩ gũthama kũrĩ ithe gũthiaga ũguo tondũ andũ aya erĩ gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũthikĩrĩrio mũndũ wanja nĩ endete kwendwo na eha ithe rĩ aiguaga agĩtwo baby mwana agetuĩka mwana rĩu ara expectaga aragũrwo nĩ ithe
amunanagia bibi ai kora tiwe riu akora ni aturitie iri attachment yake na ithe mwanake unake atuire tagwo my son nyina riu nake aturitie attachment yoro iyo ugakorera atiriri matiraka na miti yao kana na mahiga mao marathie gukombora mahiga ma nyina ungi arathie gukombora mahiga ma ithe no magirire ni guthie kware yao makenje mathie menje mahiga mao moke manjie muthingi wao makenje muthingi wao na nyina amenye mwena muiretu wake ni araka muthingi wake agatiga kumuhera cigo cio iheagirirwo muiretu kana ithe kaherero muiretu ngurete na thina muno maindota ndingienda mundu gukugia akaga kugo tondu ithi uyu ri acokie kamucibi gake thutha hamwe na kurera ri we agiete nyina atia ni urana we agiire nyina kigio kihana atia iguo haya nake nyina ithe nyina wa mwanake nake amenya atiriri tondu niwe na mwanake waku ndugagitinde ukigio ni mundu ona atumia ni maingihire tiriria mari anini ndioi amenyera ku uri atumia makire ingi uguo ni kurabatarania mutumia uyu aririzi mwanake wake na mwanake uyu nyina realize ati andu aya ni manatithero matiraka na muthingi witu ni mathiete kware yao na riu thaici ni gwaka maraka muthingi wa family yao kungionekana mucie we hando guo ngui icio raigua ciothe itingicoka kuonekana niguo no riu ni undu wa kuhingura kamurango kamami nikio raigua in rose maraethe thina tondu riri my mom matiratwarana wega na muthuri wakwa na nie mamu wao tutiratwarana wega nake riu irathi uguo ciongo ihuranite tondu nie ne ndaregire guthama nake munga ni aregire guthama koguo no nginyanagia gatagati tuhurwo muvira ni andu aya eri na megutuhura na njira nyingi muno tondu ni kuri megutuhura na njira o bishop aroiga ya mbia ndirokorwo nyumite kundu kwi mbeca nake munga kwao ni gucaririria ni ukuona tawoka riri ndugatikirie mundu rumice ndugatikirie mundu rumice akuthire ndugatikirie mundu rumice akuthire ona nini nyana gwo guthiaga agire gwo guthiaga ndugetikirie akuthire na ndugetikire kumuonia nikio muthenya wa muthi uyu ndukamuonie mbeca ndukae kumuonia mbia ciaku ona ria utarariho no arariaga na akanyua mbia ni ciaku nikio kwina mbia cia atumia umuthi haya na nikio kwina mbeca cia mundurume cia andu othe tondu mutumia oka ndokire na mbia ciake itikae kuhuthirwo mbia itiahikanirie aca mbia citiahikanirie mbia cikoragwo ci separate mwanake na muiretu nio mahikanirie na mbeca cia mwanake tondu niwe wetanire we niwe woigire okai na muke na miru murie na munywe uguo ni arute mbeca ni arute mbia turie anake mukire na kibarua riu Bishop no guthi ugituogegeria mathina mangi maria moneka I mean baria maimana mathina ma in rose maimaga kuno watwira riu hihi oro wa mbeca kana muiritu ni arerwo riria twika guteithia ri ni athie riu kwina ngucanio mbeca kana interest ciganona no gutwira mathina mama tuguthie tukirwa mathina maya ri maimaga kumaita maingi megia aciari na andu amahikania riu uria njugire gigikuyu ritwa Athoni riaumire tondu ni turekirirwo muhaka tutige guthi muno nao matige guka muno tondu ona kuma tene mohiki ni mathukagio ni aciari tondu riu hari handu uhiki ukinyaga andu makanegenania kidogo muciari angiguka muthenya ucio akorerere niguo akwaragiria uguo niguo gwathie niguo ureciria gwitu ndungiona ha guikara na riu ni kuga ati iniro angemenya hari gathina urona handu hareke ogimare wone gathina kau cofu gathire ni undu muciari ndonaga mundu wake ari mugima onaga no mwana ona aciarite tungi mwana wakwa ndangi mwana no muthi riu koguo riria andu aria mahikanitie wakorwo ni mutumia hari handu ambagiriria kumenya kwaria na muthuriwe na andu maikamenya kwaraniria ri ni makuruhanaga hanini mugakuruhana no riu tondu wa ciugo iria muiritu erirwo kwao ni atendaga kuhura thimu naku riu hau hagia gocogoco hanini uguo na tugocogoco tou tutiagaga thiinu wa ikire akahura thimu ni ona hwairi
arokire guthio na ndanajariria na ndanaria breakfast na no wona breakfast ni agirirwo ni kwaga kurio rimwe nigetha muhote kwaria muiguithanie iriagwo no riu no wona we ndanomiriria haya kana mwanake akahura thimu na kuria akauga guku togo kiariria haya kwiyariria niki ndatumanire ndahinganire kaya araria no agirirwo ni akirirwo ni mutumia wake amenye makiraga niki agimari amenye mutumia akira hutagio ha ambagiririo ha no riu no necukana koguo ndego turari kirimu ndakamenya riu na wale ndarakwaririe na nini ndoni ndakarorire ndio hiki ndakarorire yana ni gwitua koguo hiki no uthuke ni undu wa in-laws gucogera na especially angikorwo muiritu ari na mbeca kana ni favorite ya ciari na nikio twendagwo riria turathi kurora muiritu uria mwanake arathi kurora muiritu uria rahikia ri mune endaga kurora uhusiano wake na ciari ukinyete ha ungikora ni favorite ni ukwenda uthi ucio ndungimuthondeka na ihenya wathi kumuhutiriria guo no gwitana angikorwo na mbeca aciari mena interest 100%. To muciari ni areci aciari ingi tugithomithia aria me hau kabere mundu athomithagia nigetha one mbeca riu koguo ukathomithia mundu nigetha nake ona mundu ni eragwo no ona uria ndendia indo ciakwa ni undu waku wakirikia cukuru ukimenya ni wetu ihokete twakire riu naguo mwaka ugakinyanira na kuhika ore karikia guthoma no ciari cigoka cigacemania ni urenda uhiki ni wakinya neno nyumba yakwo riu muiritu akarigwo ni nyambe ndikie nyumba kana nyambe hike na cieri cina mwitano munene kuhika kureta na gwitana mwako naguo ureta na gwitana riu aria aciari mangiaga ugi in-laws kiria mekaga ni ati ni makinyagira ciana na twiragwo ati ungikira gatawa kanini ga kuibia o kanini mutu wothe ni uimbaga muiritu angithecwo cindano hanini akerwo na mundu ucio ri nie ndirona mugitigana haya nie nyonaga gigutiga ucio mundu taru ni raigwe ni kuroraganirwo niona ndona ndinarara toro nie nyonaga ikuraga nuona muiritu guthecwo hanini riu mundu rume agiukara karegwe kae thabuni wakwa wiku muiritu akamenya uria matharonete ri no guo kuri ndambiriria kuragwo interference ya in-laws ni real na mati interfere muri athini mokaga mbeca cioka riu ri wa mbungari onawe ri ni wagithomithia mwanake ni agithoma niguo oriri akigia na degree yake wendia indo ciothe athome wendia indo ciake athome ni akurehera muiritu kana ni arakoretwo akiruta kawira na ni urakoretwo akimwirugamirira no rugithi ndakeikania niguo mabataro ndake na mwena uria ngurutano egiumana na mbeca to bishop araiga ri ya gukorwo ati mwanake ucio ndu uramuteithagia no ru ni hoka muiritu wa kuriaga na ni matondu akehikia tukiria indo ici na ndaratigia na wa urathimo mundu eragwo atiri kindu ndigetie riu ri aige monekaga atiriri wakiuga mwanake itwa ina tubeca muiritu ucio ni urekire atia ni agetwo murogi muiritu kihiko giki ri kana mwanake uyu ri urateithagia nyina atanaikania na riu uteithio ni wa thirathira muciari uyu agirwo ni kumenya atia kana gwika atia nie ndirona muciari uyu ni agirire ni kunyita ciana ici ciake o cieri ona tondu ni andu ahiu muno riu thiini wa wendo uria menaguo ri amateithio ria mangika no ria mangibanga mibango yao ona kungikorwo ni kwari na kariko tondu gikeno kia muciari ri oro wothe mwega ri ni onete mwana wake ni ehota na ni ahota kugia na mucie wake na njira iria njega na ni ahota kwiyethera mundu atanaitanga by the way muciari oro wothe mwanake wake angihikania atanaikara muno guitanga mbeca iria aracaria ucio niwe wagirire ni gukorwo na gikeno kiria kinene tondu mbeca ciake itinaitangikirwo na guku thi uneciria nyina wari mweri nigetha ambiririe kwira murio ati ndakayage andu anja hinya wake ureciria onete murio athiete mairo cigana mutumia ucio akimakite ungiona akinyirirwo ni kumwira ni mweri nginya akakwira uri kuthira nginya hinya wake akamwira ri mweri yo hinde nyuagwo ni athamaki ni mweri reke ngwira mwana wa nda yakwa
ona tiga kuhe andu anja hinya waku na mostly andu meciragia o hinya tu wa kuruta thiini wa mwiri no ne nginya hinya uria mwanake ucio arahuthira thiini wa wethini wake koguo kungioneka mundu wa kumucokia na muciiri atige kumagana na kuunja kuri andu anjari tondu na andu anja mona undu wina kingotore mamuhimbagiria kumuhimbiria nio mamwitaga maritwa magoro andu anja na me maritwa magoro gukira andu ariu andu anja angimenya mundu murume wina mbia maritwa magoro gukira muriu no agwitire cibo kana agwite menja ona haria gutari nduri menja na nduri cibo no muiritu uyu wona amenya wina kindu babes iria ugwitwo babes be hani kwaja hingirwo ukirutagwo igoti ukiragwo uria umisitwo ukiragwo uria wi wa goro ukiragwo uria ungikorwo tariho mundu atangitura we ni we afia yake na ni kuigwa raigwa iguru nigetha kiria wina kio kieherio koguo ni ngiariria mutumia wareherwo muiki o hindi iria mwana kiambiriria kunyita anyita mucara wake wa mbere uweguo kuna iguru wire Ngai ni wega tondu mwanake ucio waku ndekugia na witangi ndegũitanga kiria wamuheire tondu tukana tari bengi ne bengi itaciaraga riria urathomithia mwana ri hindi yo ne bengi itaciaraga no riria mwana kiambiriria kuruta wira ri ni hindi ungiambiriria ku withdraw no ngima support no maimage na fara na kamutu ngima support no maimage na fara magiciragia atiriri na mami ni arutire wira uria munene muno gukira andu aria angi na hamwe noguo onokorwo ni muiritu riria oka kamwira ndirari o hakuhi kwambiriria responsibility ciakwa ciaku gotondu twarikanire na aciari akwa nie ndathoma ni ngamateithia guthomithia Gathoni ni ngamateithia guthomithia Njoroge na una riu tutigutiga maidia weguo wena mwanake akorwe mugi akiari tutigutiga no ni tukunyitanira hau no hoimaga miario muiritu akwa igatirita makona ni muciari wakwa riu mukabanga tondu mungitikia mwena na mwitikie mwena uyu ungi mwakiurira ha gatagati na mwena muturire wa guthie na mbere niguo na ngwenda na bishop twire haria mbeca riu mbeca cioka tondu wacigweta ri na mwanake o nima no urakiririo no he anake naoi makihikanagia magakiriganirwo biu na hi akorwo atungania na muiritu utangimuririkania kwao utangimwira wiririkana muciari waku anake nio mararoreirio ni aciari ao ri ukwenda kumera atia leo tukiaria horo watarani ri turoraga undu munene muno bica yo nene ni riri kuri andu aya mahikanitie mekitwo counseling koguo ni mekire uguo pastor auga ni mori tumoragia atiri metha-ini ya counseling mutahikanite mutakinyete kuhikania riu we ri ni hari maundu urekaga na ni ukubocwo kumeka wi uhiki-ini hau niho mundu arageria akauga nie ri ni ndiragira matha nyumba matha ni mukuru ndari nyumba na ona ni ndimwandikagira mundu wa wira nuona to ni kwario tene ni twani na choko hari mutumia mutumia wa hau tukamuria beri ukuona ati ohoro ucio awitikira ndukatuika issue kuria riu twina uhiki witagwo come stay mona nire mendana riu mwe nyumba riria urugeirwo na kana ni gaciarere nirio mundu arakuria mbeca cia kai no heagwo ngiri 30 kai cithiaga ku kamwira ko tari na hakiri ko tamenya ni ndeithagia mukuru riu nona no ngi twambanirie riu koguo ria tungitara anake aria marikitie kuingira kihiko-ini aria mataingirite niega no tumera mathie counseling mero maundu maya mebangite no riu uria wikuo thiini ri na ni ari na majukumu ma muciiri ni twagirwo ni tumenye ati tutiagirwo ni gute aciari njira imwe ya gutonga na gutherema guku thi ni gutia aciari na gutia aciari ti kumainamirira ni kwetha kindu kamanengera nigetha turathimirwo nda citu mutumia atige kugia thina akigia ciana atige kugia ciana cina mathina maingi mundu ni endaga gukorwo ena connection ya kirathimo gia ciari kogo ingi advice mwanake tocio ni agirwo ni kunyita uguo riu turauga ere mutumia wake ni twethe kirathimo kirathimo gitingi gukora ati to no wahikanirie githia gwetho na gethagwo kuri aciari mugathi mukamera ithuiri ni twahikanirie no na tutiri maundu mega no riu ni tuoko kirathimo ni gethagwo kwa aciari ya mutumia kirathimo giki githia gwetho kwa muciari wa mutumia ri
twari handawa iri tugani uguo niki kingi marenda ithe tiramarihire indo ciao ciothe no tiguo guthiaga kirathimo ni kuga tuige ngwataniro itari ya kuohana nona ngwataniro itari ya kuohana ni ngwataniro ya riri ni turaria na aciari no matirajoha ni turaria na aciari ya mutumia no matirajoha no uria tugaga ni kwa avoid problem no tuhoe mwanake atige kugia na thimu kwaria na thimu moja kwa moja na aciari ya mutumia wake aya matikarie mangihitania hanini ati na mucie Niguo. to mundu aragia i muciari yako atwanjira atia ukamwira sorry ngukwiraga rimwe ri onawe ukamenyaga mbeca citikoragwo kuthurua no wamenya mwanake gucie ni wega araria ati wanjira atia ikigwo thi ri we ukaurirwo riu ri ni ndarumwo ni mwanake ngai waruma matha we nikiambaniria riu ithu twadivaicaga atiriri anake matikarie direct na Athoni angikorwo ta riu ni ngwenda kwariria aciari a mutumia wakwa ri kai akiriho wake gitikumwira Ini. ni ndirona no ingimu bypass mahinya macio mathukagia micini mekuona mistake yo ndeka turacomothia na muthuri bishop o hau uriri o hau aranjira atiriri ati mamu wa mutumia wake angihura thimu mutumia wake ni amwaragiria u na ni nyina arariria riu mwanake uyu thimu arikia kuigwo thiri ni oyaga thimu akahurira mutumia ucio riu akahurira mamu wa mutumia akon ni mbeca akumwendaga ri akamwania kumutumira hena ugwati munene muno tondu wa riri nigetha mwaririe uru ri angirarwa marutanirie ku Niguo. tondu aya marutanirie kunene na niguo kwaragia riu etua nyakiega ni guthukia no ekurio mucio Niguo. tondu ndungituika nyakiega uke gatagati ka muiritu uke gatagati ka fancy na nyina witu nyakiega hau ukurirwo hau na thakame ni nditu kwi mai andu acio riri ukambahitiria magacoka othe hamwe mauge ngoma iria itumaga turianire ino Ukaga na na ndukona gwa kurara kana gwa guthie riu reke o turi hau mbeca tondu akohe maundu makirehete thina riu ni ndeto iyo tondu riri ta riu muthuri wakwa gikorwo ni athomithagia kairitu kao kana kamwana kao na riu ndetiga tondu na riu ndetiga to kana gakiri thukuru Ini. na riu ni kurabatara ni irio mucie na kana ge thukuru hau naho hatabatie kuhana atia na riu niki kana kau gakorwo ndagathomithagia ge primary ni gathie secondary no karathia gitagia mbeca nyingi na no nginya goke gwakwa gathomere kuo hau naho atia Nikio ngugite atiriri mugi kwi waritie ruthiomi akoiga itari ndundu riguthagwo na njugumemwe no nginyanagia muthuri na hau niho andu mateagira raini hindi ria andu marabanga kuhikania tondu mau nimo maundu maria makoragwo me mabata kwambaniriria namo ni responsibilities iriku ndinacio gwitu niki njikaga mwana ucio college kana secondary kana primary enako okay mundu uyu wathiirwo kunywa ndawa ri ni nie nguraga itondu ona mirimu no ikoragwo igichangia tuguraga nao ete twikaga nigetha wona mwari foundation iyo ri ni mukuhota kwaria kimwe nigetha muthie andu nikio wonaga tari muthenya wa muthi uyu andu ari ogi no ngithie ukore kuri andu ogi thiini wa family mundu o ni ahikanirie o nake ni ahikanirie magicoka makigia kamucemanio andu aya mahikanitie na makahikio magithondeka kamucemanio makiuga ni tukoragwo na mwana murwaru kana tukoragwo na maitu murwaru ithuothe ni turutaga mbeca uguo ri we urikaga we ni uririhaga thitima we na ni urikaga ona nigetha tumawira tuhuthe uri otari na wa kuhuthaniria ri maragia na mutumia wake ithue turi thwaga haria tugwika atia ugakora muciari uria nima ni twari na kiriko na twari na kiriko ni nguthomithia mwana no ni ndirona ngihuma tondu ndugithie gukomba roni murihage na ringi mbeca icio cia kwitira igana roni ruu murihage na ni urathomithio nawe kana ni urenda kurera kana mutumia ni areterera kugia mwana na ringi mutumia ndari wira kana muthuri ndari wira whoever muthenya wa muthi kuri umwe otari wira uguo no nginya tuikare thi ithue nyewe nigetha tuthie tuge atiri na tutire na uru aciari aitu muturathime ithue turi hotaga gwithwa nginya haha
Nona. Nigetha wona twahota gwithwa nginya na inyuire mugatutirira na rimwe no twage gukinyaniria tondu ni kuri na maundu mangi makiriho marabatara miturire itu na tutire na uru tukwenda turutithania oguo na kirathimo andu mangigia kiriko kia muthemba ucio mwanake una muiritu uyu mahikania ri kwage gutuika ati thakame ni ndito no riu mundu rumiriri arenda kura na kwaga kugwira guthikiriria wiga thakame ni ndito kwi mai ndingihota kurira ni mai matha ndingihota kumutiganiria oro uguo ni ukwibanga nawe kugia na thina tondu nake uyu ri angiambiriria kugania na nie mbeca ciakwa ukiona nie ndina ndu itu aguteithia mwanjie riu kugucaniriria gutwara gwitu nie ngutwara gwitu na ngwika atia na gatagati kacio uguo othe ni kuri ukurwara tondu uritu wa muturire urio mundu umwe ukomagira ni kuri ukugio ni murimu aga kugio ni murimu wikorere nyumba iyo ndikoragwo na thayu na macungiriro ma thayu niki andu aguikara muturire uyu ri kabanywe ndawa njere nikio kwina maundu makiri maingĩ nikio kwina maundu mayo rona ndina ndumiri nyingi muno bishop cikoragwo ciukanite na ri na mwanake we hakuhi muno na nyina mwanake we hakuhi muno na nyina either akorwo aciaritwe wa mumwe kana hi agiciarwo ni nyina ri wika niwe wa muthomithia niwe wa murera ne kihiko-ini na matua maingi mwanake ucio oragia nyina le mwanake ucio ni akoragwo riri hari ka factor keho tuonaga kirikaniro-ini gakuga ati mutumia no ohe mundurume na neti niguo hakoragwo handikitwo riria mutumia agia mwana wa mumwe kana mwana uyu to etanitio na ithe na ni endanite na ithe muno na ringi ni akuire akacenjia wendo uria wari wa baba wa ucio wakuire akaucokia he mwana kana tari wi aramukonsuru mwana ucio akamwenda muno riu mundu endaga muciari ucio atarwo atiriri o uria mwana aragimara ri umuohore no riu aciari ingi makuaga nginya hindi o hiki no kona hindi o hiki no arokaga kuheherera muhiki akarigagwo ni kiurero mathaa gaikara ngaraga okaka kwirona ugatheka akarigwo ni atere riu ithuĩ twarorongo ni tumenyaga ni bond uyu hiki uguthukio ni uria tondu ni araregire kurekia koguo Athoni mangirega kurekia mwana ni megukune na muthie na mwandike na hathutha just married na muthie no ugie twana no ndwe munyite Athoni mangirega kurekia mutumia waku Athoni mangirega kurekia muthuri waku hinya ucio nduri mundu ungi ungihota no aciari matarirwo kana makue maundu meri matarwo kana muthenya uria mugathi mathiko wona mutumia ndararira tondu atirast mundu ni uhorwo atizo kuigwa muni akena kenda at least muthenya ona kuma baba wakua riu ni akoretwo akiinuka tene twa mutheri wari ha ahurukite ukona mutumia ucio ehorereire wega riu na ti wega gukenera gikuo ndina muthuri wiho na ni message ndoraga ringi message ni nigetha hote ukimenya maundu ma marahutia andu agera kwa nyina ugo ti muohore agacoka akainuka kwa mutumia wake akona turio ri ari atwa nyina akwa ima na woeri ndakiamba kwa urirwo kwa nyina ugwati uria wiho kana ungehota kwira mundu ta ucio wa muthemba ucio atia ugwati uria we no ta ucio twerwo ha ni bishop nyumba iyo ndigimaraga na ndithiaga na mbere ona ukoraga matikoragwo na thayu ni warume aria aingi moima magakoma giti-ini ni nugu iria nuguneirwo uriri umwe gakome kwa nyukwa ona nginya naga akarumithagia nyina ari oro hau wakoraga ni arega kugura irio gwake tondu irio iria oima nacio ni undu wa gutonyera kwa nyina ni aremirwo ni kuinuka ni kwira nyina ti ciaku tondu nyina amuonirie aingira oya kamuhuko atwarorwo na thiini mwanake ongikorwo irie kwiritwo inuke nario no gukorirwo hihe na kindu ta diaper nyina amuria ici ni ndu akirute sukari na rute mugate ati ainukie diaper riu muthire rinukagia diaper ari uragio ni mutumia yake atiriri ithuothe guku turiaga diaper tondu ni arigirwo ni gwa kwambirira
mwanake arikia kugia na muciĩ wake ona kũngĩkorwo menje mwe na nyina amba gũkinya gwake akamba kũmenya andũ ake ũrĩa matinda agacoka akera mũtumia wake ndathiĩ kũgeithia matha na ona kũngĩhoteka mabatie nĩ gũthiĩ marĩ erĩ tondũ nĩkĩ mwanake ũyũ nĩagĩrĩire nĩ kũrĩmĩra wendo wa nyina na mũtumia wake nĩ ũndũ nĩwe ũramendanĩria we nĩwe ũramanyitithania tondũ nĩwe athuri anyaciara matikoragwo na ndeto nyingĩ ti anyaciara ingĩ ici ciara metagwo ici ciara ithe wa mũthuri kana ithe wa mũtumia acio matikoragwo na ndeto nyingĩ tondũ ona mũirĩtu nĩ oraga na agacoka kwao mũthuri oragio nĩkĩ ndĩrona mwarĩ guo igage ona niĩ ndĩramuona gũkũ ndirakĩmenya nĩkĩ no nĩ marĩkiuga ndarĩ arakinyĩrwo nĩ report ũgakoraga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ wa ikarĩ nĩahĩtanirie na nyina no matirĩ marahĩtania na ithe tondũ ithe matirĩ kũndũ marakuruhana ithe ndangĩtĩkĩra mũriũ agerage gwake atarĩ arakinya kwĩmũka nakĩo gĩtũmaga wĩigue rĩngĩ mwanake arũgama akereithia atĩrĩrĩ ũranjĩra kĩ niĩ ndagimarire rĩu agimarire agerage kwa nyina ũguo ũngĩenda gũthondeka mũciĩ waku wĩ mwanake mũnini na ndĩrakwĩra ũguo through experience gerera gwaku kwanza kinya gwaku ambe ũmenye kana mũtumia waku nĩ mũgima otherwise ũkuonania gũkorwo wĩna wana ndwagimarĩte ndwagimarĩte gũkorwo wĩna mũciĩ nĩkĩo gĩtũmaga anake matwarwo thingira rĩngĩ na rĩngĩ oiga nĩ arenda mũndũ agatonyio thingira rĩngĩ na rĩngĩ nĩ athuri ake tũtikwenda gĩconoko okorwo ndwĩharĩirie ũtwĩre no ndũkae kũreka tũthiĩ ũthoni ũgacoka gũka gũtũconorithia akerwo nĩ twakũhe mweri ũthiĩ wĩcirie akawoka rĩngĩ akerwo nĩ twakuongerera ciumia 2 ũthiĩ wĩcirie agoka rĩngĩ nĩ twakũhe kiumia na nuthu ũthiĩ wĩcirie agacokio nginya ngoro yake ĩkaigua rĩu biũ ona athuri nĩ mandeng'eririe mũno nake wona hikania nĩ mũtu matua biũ ũcio nĩ mũndũ ũtuĩte matua ũguo rĩ rĩu tondũ mũthenya wa mũthĩ ũyũ rĩ thingira rĩu no wonire kũrĩ atarani nĩguo tuonira nĩkĩo tũkoragwo haha nĩgetha tũkũhe material cia kuonania atĩrĩrĩ mũciĩ waku rĩu wĩna bata mũno gũkĩra kwa mamu wanyu na tũtikũmena mamu wanyu nĩguo okay Wambunga nĩ ũrahe atumia mataro mega mũno na athuri ũndũ ũmwe na tũreo twambe tũingĩrie oro hanini na Bishop andũ nĩ matũmĩte message nyingĩ mũno woi ici ciĩ haha reke ngwe ĩno ndeto ĩhutĩtie andũ ngoro na no ndĩragĩthiĩ na mbere na gwĩcithoma ndĩracithoma harĩa 21182 na kũrĩa Facebook ya Kameme TV Kenya nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ũranĩria naniĩ nĩgetha thĩna waku wahe ũmwe rĩ ũkahota gũteithia nginya mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũgĩtwĩra harĩa ũrakĩrora tabarĩra ũrĩ tũgũikĩria o hanini tũcokererie ndũgathiĩ kũraihu.